Amokera githi muruko mode wa Iko TV hoino mothe nimehoko kwa tene watire thayo ngego cokirika no kuthina mbe mitambo-ini na kure tafari cito ciothe ndoka thini wa tafari ngino menyo tafari ngure hagero muthenya wona ciegera thaa 11 na muthenya tuko twina wakiri na tuko kana turabirie topic horo wigi kihiko tukiro horo wigi kihiko niki na tuko tukithina mbere mohoino wo mothe na ngiro tafari ntago muri wa ngwine kahura bereda kenya banyite mugeni wakwa ugeni karata wakiri kwega muno kakena muno nuko semani nae hoini ugi ananda kena muno kime yaku ikoretwo kirikega muno kumare tukirigaini kumare tukirigaini ndame okoretwo na mihango mingi muno ya gukorwo ukihungura magoti-ini na tondu gukire wira waku tukiuga ati niguo ndukirie mwiroreri oi mwega mwiroreri wa Iko TV njitagwo Nyambura Kerio na ndi wakiri na ndirakena gukorwo hamwe na inywe yes wakiri ngora tukorwo tugithie na mbere na twa na thina tafari rege tukorwo tukihutia horo waigie kihiko na ugitora kihiko ni andu eri maikara kana ni andu eri mendaine kana matuanire matu kana metikaniriirie na magaicoka magaikarania na ukinjira ati thini wa courtship kiuti kihiko thini wa watho na tukora maundu maingi muno na muthenya mu tukorwo hoigie atiriri kihiko gikuaga ri kana gutuika kihiko gitiri ho ri na tugitora boy ko gwe amba dikana mwiro wakwa ati giku ndozikana Iko TV no irathi na mbere okoro gituma ki Iko TV kuri 40454 kura okoro gituma ki Iko TV kuri 40454 wakiri kihiko gutuika gitiri ho ri tora tuka kanitha-ini cigwa andu makiuga Kenya gikuo gikamatigithania so wa mbere ni gikuo okay wa keri ni gikuo riu ki watho kira twitaga divorce yes kucira ikuo cihiko ni igiri divorce na gikuo kia mundu na nimwe watho ni nyona ukiheana kido twitaga separation but you see at times separation ikikorwo illegal the marriage still survives. So gikuo tuge ni maita meri when a party in a marriage dies, that is the end. Kana through divorce. Ngetho mutumenya atiri mundu nigetha gutuike ni divorce kana divorce ni komina atia. Divorce ni kuga ni mweheranio kiwatho na kihiko kanyu ni giafunjwo ni watho. Indo iria icungagiriria divorce ni ungikorwo kihiko giaku ni kiu kina marriage ya either kina marriage certificate not the polygamous one kihiko giaku ni monogamous no ndikara tuigire haria kuyo marakenerera muno ni tondu definition ya marriage ni rongereirwo polygamy but if your marriage is monogamous and this adultery he mundu mwe waima nja wa kihiko kiu ucio tuimite nja ena rutha rwa go seek divorce na gucia ntwagwetete tukihituka uguo nderetia hindi iyo ingi ntwagwetete ndeto icio tukuiga kihiko giki monogamous mundu angiuma nja itago adultery and adultery is a reason for divorce ugithie tuge igoti-ini ndiye na andu ngirecukira mundu uyu no ni mireja ni akorirwe na mundu fulani it's a reason to grant the divorce another thing is cruelty andu aria mahuraga thuri andu aria mahuraga atumia mundu ucio angithi igoti-ini I was married to so and so but they were cruel and in instances anahura neka then it's a reason to divorce kindu kiria kingi ni andu aria moraga ingi mundu akora mwaka agacoka uyu ungi muthuri kana mutumia ta ucio ngiuga mundu uyu ni mani muthuri wakwa but he has deserted the marriage for a certain period of time kaingi nyonaga ikirwo a minimum of 3 years but Harrison ungiheana ona itakinyitie miaka iria is still granted the divorce wanyita uge onokari ona ngiura mwaka acokio keri eguka ikare mieri iri nyingi athie
other things I see as quote these days are irreconcilable differences. Ati niĩ nawe as much as twahikanirie tutingĩrugĩka hamwe tutihotaga tingĩikara ũguo tuikarĩte na kahũra ũguo because we can't agree. So icio rĩngĩ nĩcio itũmaga rĩngĩ divorce ĩkorwo ĩkĩheanwo. Yes. Now separation nĩ ũkagira. Separation rĩngĩ nĩ ũkagira. I can go to court and ask to be separated. Maybe mũndũ ũcio nĩ cruel kana mũndũ ũcio nĩ adulterous, but I still feel no he marriage your chance. I can ask for a separation other than a divorce. Kana mũndũ ũrĩa ũngĩ no okay agifile cross petition aige ndeciria no tũhote kũ reconcile, please give us a separation of a certain duration of time. Then we report to court and say whether nĩ twahota kũ reconcile. Yes. Na hii separation nĩ heagwo mĩaka ĩrĩa mũndũ no gũkorwo mwambĩte ĩkũringana na ihoya rĩanyu. You see what court does? Kegwire kahũra. Ona watu ona igoti-inĩ. Igoti rĩtiugaga rĩterĩtwo. Nĩ ihoya rĩkoragwo rĩrehetwo. Warehe ihoya rĩaku na nĩ ndehe ihoya rĩakwa. Na igoti rĩkarora mahoya maitũ rĩkaheana. Koguo igoti rĩtingĩkũhe kĩndũ tahoete. Nwanyita. Okorwo ndũnahoya separation ndũngĩheo separation. Okorwo ndũnahoya divorce ndũngĩheo divorce. You understand? Yeah. The court acts on the prayers. Yes. Nĩ kũrĩ andũ matathiaga igoti-inĩ na kũigua andũ acio nĩ matiganire. Hau no hathiaga atĩa? Okorwo nĩ legally married, mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka kĩhiko kĩngĩ legal. Atafujĩte kĩrĩa kĩngĩ. So no tũkorwo tu separated physically, but on paper we are bound. So what happens? Ũngĩkorwo nĩ ũhikanĩtie legally na wĩna marriage certificate na kĩhiko kĩu nĩ kĩarema, ũgĩbunjaga nĩguo ũhote kũhikania rĩngĩ, okorwo nĩ ũrenda kũhikania rĩngĩ. Kana mũndũ ũcio ũngĩ okorwo nĩ arakĩenda kũhika rĩngĩ, agĩthiĩ ahike rĩngĩ. Koguo mũndũ matiganĩte na ndabunjĩte kĩhiko na hikanĩtie nĩ ũnĩte watho. Yeah, that's adultery. Though nĩ ũkuona rĩngĩ mũndũ ũrĩa It can be defenders. Yes, it is. You're still married. But it's only the papers, but we are not together. But the proof of marriage is a marriage certificate. At which Muriohani nĩ kĩrĩa. No abia gũthekia. Nĩ kũrĩ andũ mareka ũguo. Maroka makahikania mahikania kanitha-inĩ after 2 years tũtoigo tingĩhota mũndũ nĩ hikania na ũkauga mũndũ hikana ũcio nĩ hikania. Koguo then ũngĩrora wega rĩ kĩhiko gĩkieka next atafujĩte kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩ kĩngĩ ndekaga legally gĩtikoragwo na marriage certificate. Koguo kũrĩ mũndũ ũmwe koguo no wĩke ũguo ko risk. Yeah, it's not good. Okay, rĩmwe nĩ ntuoyaga watho ũguo tũhũthĩrĩirie, but it's not good. Na by the way, okay. Na ithuĩ twatigana it was not kĩwatho na nĩ twatigana na no tũigue kana ndaigua nĩ ũndũ wa maũndũ tondũ thikũ ici ona ũrĩa tũrera andũ rĩrĩa tũrari ũhoro wa marriage maybe nginya makanitha-inĩ andũ merwo atĩrĩrĩ wana temperature wana ciambata igũrũ handũ ha kũragana amba wĩikĩrie wana waikirie maybe along the way ni guthi wa bihori marakara along the way mohota gwacoka mucokano wayo no ikara hideriga natia ja dirake depend na parties, but above 3 years it's a reason for divorce. Yeah. Todo hedeo we jari oyo gine kiareka. Just a question, Kahura. What is the other party doing? Onake jakana nyumba yako. Ala kiwa beto como tiga gastere se hago isi kane na ne eti da kwa kai da be isi kane na fatana kihiko. Nkuredo mai by the way ni those are the emotions yo neto iria ndo magitigana mai eronaga. Ni gereti guthondeka gereti ukirugama nakio. Na ru dona atiri ngandore serious. No ko kwa hinda be isi wa be isi.
Kawe na fatana kyo. Kana fatana kyo. Kawe na fatana kyo no kanjira gwito. See, those are things that usually happen. Niko dori atiriri. Gihota kahida kaiga na atia. It depends now with the parties. No wake mwira esirie kae na fatana kyo nake ndago gecirie okia kwire kana na fatana kyo. You know. Ko ndangeci makiria miaka 3. Andu magicokaga kigwa andũ macokire after 10 years. Ndigwaga ni no kai no hinya no hinya na ru ndũrĩtire wakiri hĩndĩ ĩno twa kana kiko it has been declared nĩ gĩathirai no agino gũthiĩ na ciana. You agree, parental responsibility custody re cikikorwo cinyinyi muno ciagĩrĩirwo gũthiĩ na nyina. But no, it also depends. Like na athuri maheto custody. Depending na andũ acio ũrĩa maraikaraga. Na depending no kuhota kurera ciana icio ũrĩa ciagĩrĩirwo kũrerwo. Yes. Yeah. Ũndũ twikaga tondũ by the way, andũ arĩa maikaranagia mũndũ agĩa mwana ũgacoka gũtwarwo igoti-inĩ. Muno ukatuika ruwe ni ukorokerera mwana ucio kiu kiari kihiko. It depends no niyo mage define. He andu magoro ni mahikanitie makiremanwo and so magekora meigoti-inĩ rĩa ciana magicira uria mekurera ciana ciao simply because matiahota kuiguithaniria na kuja makarehe maundu mao igoti-inĩ. Ko niyo mage define interest ya kihiko kiao. Oneo mage twira kana mahikanitie kama matiahikanitie. Not all. Ti andũ othe arĩa mathiaga gũthitanga nĩ ũndũ wa ciana makoragwo mahikanĩtie. That's the point. Na hau nĩho rĩu maũndũ maingĩ mũno maumĩrĩire. Yeah, ti andũ othe makoragwo magĩthita ciana ciao irerwo, makoragwo mahikĩtio nĩ andũ acio magĩte ciana nao. Na nĩ wega andũ gũkinyania hau mũkagucanirie mwana ciana igoti-inĩ. Ndigwĩciria he ũndũ mwega igoti. I'm a lawyer, but I don't think court is the way to raise a family. Ndigwĩciria ciana ikurerwo nĩ ũndũ wa order cia igoti. Nĩ twethaga order icio tondũ nĩ muoka mũiga tũmũteithie, but korwo no mũhote guikarania. Ndigwĩciria he mũndũ mũngĩtwarana na mũndũ igoti-inĩ ka mũndũ ũcio nĩ mũrata waku. By the way, hau toro mwathi kwanika ndeto cianyu king'ang'a-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũrata waku. So ciana icio irarerwo nĩ andũ erĩ matarĩ arata nĩkĩ mũracika. In a way, as much as nginya na andũ makĩhũra gĩthũri atajua ataona. It's the child. Ni mwana ugeragera mathina mau. Na wakiri turi hau we. Tuge for example, nitwakinya handu ntugwitwara na igoti kana twatigana na niguo kohoro wigi ureri wa ciana. Ohoro wigi kurera mwana twagino go contribute ate kiwatho. Twagino contribute ni ndita muthuri 70% au contribute 30%. Kiwatho agĩrĩirwo gũkorwo fair, agĩrĩirwo gũkorwo probably 50% because parental responsibility ti mwena ũmwe. Yeah, it's not one-sided. So to be fair, I should be able to do for my child what you can also do for your child. Haya. Nĩakaga mũno no kũgera gacĩra kau fida nĩkĩ? Most men Kero tumatarira tuone harĩa magĩcoka repetition yao. Ona ũrĩa nĩ mũciĩ ũkamagĩre. Ni ndethire ngirwo ndĩhage ngiri 40 o mweri, ndĩhage ngiri 100 o mweri na nĩ ndĩhaga tondũ ndikĩoĩ watho. Reke tũkũtare. Fida has nothing to do with marriage. Fida has nothing to do with children. Fida. And what is Fida? Kwa sababu Fida ni kĩ by the way. Fida nĩ federation ya women lawyers. Nĩ ta NGO ya gũteithia. And they don't only help women. By the way, they don't only help women, they also help men. No, nya. Ahora ko jatire wakili. Haya, Fida me desire que tene ikure. Kuja ndida kwero gwa hare gelas tagi kwera Fida. Aboti. It's wewe desire que Fida niki. Ni desire que Fida ni riri.
nĩ igoti kana by the way ndeciria nĩ ta igoti whereby wona watwarwo kũu nĩ I have friends matwarangĩtwo okay kũgwa bida na matirĩ mahota mathia mahotetwo mathia makerwo ũrĩrĩha ngiri ndĩna mũrata ũrĩhaga 40 erirwo mwana ũyũ ũrĩrĩha ngiri 40 rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ okay beanagiki Kahura, let me tell you. Okay, let's put FIDA out of this. FIDA is it's a federation of women lawyers. Nita NGO, they help people who have issues, not necessarily marriage issues. Are you really? Yes. Na niki giatumire yerekerio muno horo wigie ciana by the way. Because atumie gemena issues cia ciana moe guthia kwa FIDA, so they go to FIDA. So you might find they handle a lot of children matters na women issues. Na nigatumia mahuro ni athurire. Makienda separation na kugairwo indo moe mundu athiaga FIDA. So it's okay. There are lawyers who are there to guide people on legal aspects of issues. So digweshiria ni nita they more the same. It's an NGO that operates like a law firm. Mena mawakili mokaga igoti-inĩ gũtetera andũ and like that. And they win and lose cases also. Tomohaka mahotane mothe nĩ ndakiugo. Kĩrego mũndũ twarĩtwo wa FIDA. Ahotanĩte unless now the advisor tuambie. So okujuragia te Kahura okoragia horo wigie ciana horo wigie gutigana horo wigie no twagire no contribute be cigana na contribute be cigana ate hau no hotuma wajira ate ni 50-50 kurigana ki watho parental responsibility again twenda kugotu ate rigi muthuri earns more should give more but also you as a woman what are you giving towards your child? Todo riginyo na gathuri tareo mahinyagiririo handu gakona-ini. But me, I ask as a person, when nawe urenda gwikira mwana waku atia? You understand? Now, can you live within your means? Todo rigio na mundu arigahirwo nyumba ya ngiri ganana. So you as a person, okondo ina mwana uyu kana ciana ici ri ni ungikaraga nyumba ya mbeca ici ungikaraga ya bia cigana then live with your children standard yo. Live within your means. Tondu kwa gwikara within your means ni kwa gutumaga kuhane tari kiherithanio. You understand? Yeah. So digweciria hena it's the aim is not to punish. The aim is the best interest of the child. No ruithia kahana tari kiherithanio, which is very wrong. Yeah, it's that's the wrong notion. Yes. Jori kirikira korwo ikiuria andu ingi muno hindi no goka gutigana uhoro wa indo guthia gatia no wagi no ko kigairo indo nyingi kana ki watho guoka ni uhoro wigi indo guthia gatia. Okay. Gwakinya ni kihiko na ni giathira na kwina indo ni turathukumite indo icio tucitaga matrimonial property. Haria anytime turagweta indo cirahutithanio na kihiko. Tagata tuhutie tumenye ati ni indo iriku cikosi hutanĩtie na kĩndũ gĩtwo kĩhiko. Indo iria ciothe mũgĩte mwĩ kĩhiko-inĩ kĩu. Na indo iria ciothe warĩ nacio mbere ya kĩhiko kĩu no no watuire nĩ cia kĩhiko kĩu. Aiyo. Kahura. Tuge wĩna benzo mũthĩ. Nĩ wahikia mũhiki. Nĩguo mũhiki mwerũ. Benz nĩ yaku kana nĩ yanyu? No yako. You see, it's a decision you make. This is my car. Okay. Well, another man will say, no, if the girl is mine, everything I have is hers, and tuina right ya ukorona indo icio
cita citu mundu ngianjira atiriri ni citu ni guthiaga ni citu ni guthiaga ni citu na no kana no ni yakwa so ndirebaga ni citu mwagiru no guthi kwandikithia asha it's deemed as matrimonial property na ru igoti rika define ate kindu giakwa na kindu gitu gioka ri turoraga contribution kindu giki gikugurwo ri no warutite bia. But you see, somehow it is somehow tricky. The court can even simply say anything you had before marriage, you retain it. Ndari na kavits, itanahika nigakwa. Ndari na kamugoda kamuru nigakwa. You understand? Tukirore ici tuthomete. Na no yuge nginya indo icio wahika ni cianyu. The intention. Okay. No inoni eguga hihi ni ndahika I do have an objection. Na kidegethe ndari nakyo gituike gitu. So oko ndari na tumigunda twiri ndaturaga na indo ciothe 50-50. Muthea gukioya 15 na niche. Yore wa korwa tuge for example ukihika no wakwa ngarurira title. No amenya we don't plan about divorce. It is something ne undu ukaga. Na gwiciria wendo ona thini wa mandiko it overcomes all things kogwe tukika ndohika ni tondu nitwendanite na tuiguithanirie tono nginya kwa na kindu gitwo wendo tiga rukuguithane hari kindu gitagwo wendo tutigikira ika ututiendaine na ndungigarurithirie titu yo aikondo nyendete igoti ni rikahe kanya ya ko define juge ati kana ona ngo ndamugarurithirie no njitikirio tuke kindu kiari giakwa the rule tukigaya ni indo cia kihiko ri ni contribution warutire ki kugwana tukuona as much as yandikitwo rito riaku probably ndorutire and mashira mau makoragwo me marito muno tondu ambia kuria mundu agurite atia kabroti ga kamuru na turithiti turia arihaga gakuo ni ateire tono nginya urehe. How did you buy the way gakuyo ni ya yakinikireire na ndagurite na gakuyo turithiti you see it becomes but now goodwill again kuona muthuri kana mutumia na gai hikiu ari nakyo. But how many genuine people do we have when it comes to separation? So makora me maritu mashira mamwe very tedious. Tondu o mundu na maruru make mathuguta expectation interest exactly. But the rule is contribution. Twagurire toima hau tugithi guikara ruiru tukigura twagurire kina na kina akioya runi ngioya runi tugikora tukigia muci so that one we will have to share as per our contribution. Wakiri kura topa tuikirie no tugicokene gutugo tukirora riri kiuria kiri haha mutumia rori tiriri ithu atumia turogamaga na athuri aitu na kiria tunatoka manengera nigetha mathie makagure na niwe kimitaratara na wakine gutura kana ki watho indo ciandikagwo muno muthuri na no gacoka kigaire ciana hau hagioka divorce hathiaga atia ona twacokereria ata cia mwanya muno mwera komanda guthira ba mitambo-ini ndomeri yako nendekithire ya kuthira na mbere gutuma kuri 0721890311 ona kana koroge tutumira rendekithia kana tuko gutuma horo iko television dozika na iko TV kuri 40454 na ni ukoro hi uri muhotani wa aria mathi na mbere gucindanira mbeca baribari gukwa iko TV tukayo gunyanganya na mitambo tago muri wa gwina kahura turacokereria.